Thukuru-inĩ wa Kitogo na Kĩnja mwena wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku aragomanĩte na aciari hamwe na arutwo kũhingũra irathi iria cithondeketwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF kũrĩa augĩte ndagwĩtukania na ũteti wa irumi na gũcokanĩria ciugo. Acio mararumana back to the sender. Mathiĩ na mbere na kũrumana irumi icio nĩ magacikora kwao. Tondu kiria mundu ahandaga nĩ gwĩkaga atĩa? Igenyo icio maratũigĩrĩra magacikorwo kwao. Tondu kiu mundu arahanda no ageka atĩa? No akagetha. Na niĩ ndirĩ na tha by the way. Na nguga ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ. Kĩa gũtinda ngĩbanga na mirengo. Tondu matũra mahenagio, kwĩna kĩama kĩerũ kĩega. Rĩu tondu we vice chair nĩ ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ-rĩ. Wonete ciama cigana? Nikiruko iyo kire githondeka guku cukuru yitagwo Kĩnja Comprehensive. Augĩte thengia ihuhũkanio cia kĩũteti iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ, we agũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kinangofu o nginya mwaka twerekeire rĩrĩa mũingĩ ũgakorwo na mweke wa gũtua matua ma nũũ ũgatuĩka mũmbunge wao wa Kinangofu kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo marutĩirwo. Na mũndũ ũreka wega ũcio nũũ ũratuĩka target. Ate ucio ndo mutigana muthure fagia rĩu kariguru mukifagia uri uraruta wira muturere ungi utararuta wira to ni araumira mundu rume nie ndirumagirira mundu no magirira kuria uteithio wituri rĩu mimi nirekirwo kuma kwa Aisha Ngai yuke Kĩnja enyitane uguo gura gugwitwo kwa shame iria ngi yambate kinya kamba iria ngi irigie ndunyu njeru ni murona uhoro ucio mucoke munjire ati thie wa fifi nigetha ngakenie mundu rume ndikumukenia ni ikare murakaru tondu akainuka kwao na ni ngainuka gwi ni reke ngainuka gwitu kwina rami reke yona gwitu kuhane kwao. Aikari a Kinangofu maugĩte matingĩthũra kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuona nĩkĩo mathurire thirikari ĩrĩa ĩrathana rĩu na onao no arĩhi a igoti. Ndutaga wĩra wa broker na nĩ ngoraga ngakora atĩ niĩ ndĩheo ciringi magana maigana matatũ no ramire gĩkinya haha rĩ handũ handĩhe nduthi ciringi icio igana rĩmwe rĩ nyone magana merĩ rĩ mbeca icio nĩ ciakwa cia mũhu. Ũteti ũrĩa wĩkuo ndũrĩ na kĩndũ ũratũteithia tondu ithuĩ tũrenda mũndũ ũroka agatwĩra ũndũ na ageka na nĩ tuonaga Kwenya akiuga ũndũ na ageka na nĩ tũrakena nĩ ũguo andũ aitũ a gũkũ Kĩnja ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tũtikagũagũe o tũrĩa tũĩ atĩ nĩ gũkaga ciama ticio tũroraga mũndũ na wĩra ũrĩa aratũrutĩra. Rami yekĩrwo ta gũkũ gwitũ Kĩnja nĩ tũkũgĩa na mweke mwega wa kumĩragia indo citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.